Itũũra-inĩ rĩa Karung'e hakuhĩ na iriũko rĩa rũĩ rwa Kahuria nĩ mũciĩ wa Ngoitho wa Ndathu na watirũria rigi wa thome wake ũratũngwo nĩ ũrĩmi mũthaka wa Shushu ng'ombe o gwata irio ingĩ. Jack! No wakinya nja ya nyũmba yake ũratũngwo nĩ njũng'wa ya mwanya na kametha karĩa gakĩtwo tarĩ aratarĩ ya mũhunjia. Rũhĩa rũrũ rũrĩ thito ya tũramu twake na ngengere ĩrĩa akoretwo akĩhũra rĩrĩa ahũta kana anyota, na gĩikaro gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩa mwanya harĩ mũtũrĩre wa Ngoitho. Twateretangana Ngoitho tũkamenya akoretwo arongoreirie meciria make mothe harĩ wandĩki wa mabuku o kuma mwanake mũnini. Ibuku rĩakwa rĩa mbere biũ rĩa ndandĩkĩte 1964 District 7 na ibuku rĩu rĩ nĩngwĩciria ndarĩaga rĩrĩa page 8 Direct My Life. Mamwe ma mabuku marĩa andĩkĩte nĩ ta mĩtugo na mĩikarĩre ya Agĩkũyũ, Kenda Mũiyũru, indo iria ciatũmagĩrwo nĩ Agĩkũyũ, thimo cia Gĩkũyũ, Mareveta, Njora ya Thahabu na mangĩ maingĩ ona ma Gĩthũngũ. No ibuku rĩrĩa rĩacabithirio na rĩkĩambĩrĩria kwendio matuka-inĩ nĩ gĩtabuti gĩa Gĩkũyũ kana dictionary ĩrĩa etire Ngunda Gĩkũyũ English Translator. Yatuĩka published rĩu nĩ dictionary ĩtuĩka ndio dictionary yakwa ya mbere ya Gĩkũyũ kwandĩkwo. Dictionary ndĩendirie mũno tondũ mũrandĩkire acokire kĩhĩngĩcagwo nĩ gĩtigana kĩ. No gwa kwarĩkana ũgũthi na mbere nyandĩkĩte. Na thutha wa kuona thoko ya gĩtabuti Gĩkũyũ ndĩanyitire thing'a, akĩandĩka gĩtabuti gĩkĩ kerĩ agĩtaũra na Gĩthũngũ ona thengia wa kũnyũrũrio. No mathĩna ma ũcabithia wa mabuku nĩ kondorita ta ũrĩa Ngoitho atarĩirie. Ndagweta ndandĩka dictionary ya Gĩkũyũ manjĩra Gĩkũyũ kĩngĩgũtwara kũ. Ngamenya tio matumenya ndĩkari nĩ kwenda kwa Ngai rĩ kĩandĩka yandĩka dictionary yakwa ĩgĩthira. Writing rĩ ndoneka atari talent. Kĩrĩa kĩoneka atari talent rĩ nĩ rwĩmbo. No ũgũra naguo rĩ nĩ ngathi naguo. No korwo mwĩtĩkire muonyite harĩa mũkuoya mũgaye namo nege ciana citũ rĩ nĩ tũĩkaririkanika tondũ indo nyingĩ ciothe nĩ igathira. No ũgĩ ndũgathira. Ngoro yake kaiyũrwo nĩ kĩeha kuona njiarwa nyingĩ cia nyũmba ya Mũmbi citihotaga kwaria rũthiomi rũrũ. Nĩ twahĩngĩcio kĩmeciria tiko no nginya ko we foreign language kana thiomi cia ng'eni nĩgetha ũtuĩke mũndũ wa bata. Rĩu hano nĩho thĩna ũrĩa mũnene wokĩire. Nĩ twĩtĩkire atĩ tũngĩka na tũngiuga no bata no tũnyitũrĩra methina wa ũhoti ũcio. Mũtumia wake nĩ atarĩirio ũrĩa Ngoitho okagĩra ũtukũ kwandĩka mabuku. Nandĩka mahinda maingĩ mũno ona ingiumagara thiĩ kũndũ ndĩmũtigĩre nginya irio hawa na iroti ndangĩruta tondũ nĩariganagĩrwo mũno nĩgetha atĩ akĩandĩka ona kamakana maũndũ mangĩ ta macio mabata nĩariganagĩrwo. Rĩu angĩciria ũhoro ũcio na tuma mũgũnda na umĩraga. Arĩa mangĩkorwo na ũhoti matũteithĩrĩrie mabuku maya mothe matuĩke published tondũ maya nĩ mabuku mangĩteithia andũ aingĩ mũno na mũno kĩroto gĩake kana dream yake ĩtuĩke ya kũhinga na kĩndũ kĩu nĩkĩo nyonaga abuatĩte mũno dream yake hinge. Nĩ mĩaka 50 kuma hĩndĩ ĩrĩa Ngoitho wa Ndathu ambĩrĩirie kwandĩka mabuku marĩa augĩte nginyagia rĩu ndarĩ arona maciaro ma wĩra wake, gũkũ akĩhoya mũndũ ũngĩkorwo arĩ na ũhoti wa kũmũteithĩrĩria gũcabithia mabuku maya etĩkĩre gwĩka ũguo nĩgetha ũgĩ ũyũ ndũkorĩre thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa na ũkinyĩre njiarwa na njiarwa amu ũgĩ werirwo wĩ mbere ya kahinga. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Karung'e Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi.